gige wa Kenya itene ndona ndumiriri yaku utumire tene mundu gitwo Jane gaithika muno mundu gitwo Nancy Gacoka ndona ndumiriri yaku Bishop Waruyo na gaithika Bishop Mwai we haria Jesus wina gaithika muno na ugethirie Apostle Kiongo haya mundu gitwo Juguna wa Heritage na ndona ndumiriri yaku na gakena muno mundu Gacoka kanjira uyu etagwo Lawrence wa Kutus akenete muno tondu Arsenal muthenya wa ira ni rari kuria kiharu ni gitagwo Ramon Pizjuan kuria bũrũri wa Spain magithaka ngucanio ya Champions League na marahota timu igwitwo Sevilla na bao 2-1 na Manchester United heri mudura tene aretaga Hoyland areta Maguire tondu timu ya Manchester United igithaka na Hawaii nirahotire FC Copenhagen no ya kuma Denmark na bao kwa noti icio ni cia mufira ndona mundu andumeire na ni kwenda kumenyera kurathire na mbere muthenya wa ira ungithi haria Facebook page ya Njoroge wa Githiji ni ugukora andu maigana na ni ugukora mundu ogwetwo Charity Jerry Maua Joel Gĩokwe hau Peter wa Gacocco Kigumo kama wazi mana mundu ogwetwo Eunice Jerry na mugai wa Kiroko we kuria Matangi Murera no raiga ngai mbere Jimmy Kirohe gaithika raiga good morning sir Becky Apollos na mundu ogwetwo Muraya Roho Safi uraiga ngai ni mwega hinde ciothe Madonna Kafu ya gaithika ni ndona ndumiriri cia nyu njega ni gwera kuhena pole kuri andu maiganona na ngomberia na mundu ogwetwo Gregory Mushiri wa kuma haria Ahadi aranjira heane ndumiriri ya macaka kuri muthuri ogwetwo Buruguto ndigi ni mamwe muno kuri aria fai ni atigitwo ni murio wake ogwetwo Ngugi nake MC Gacoka between cio tuta nake wira guku tata wao Irene Wairimo ni nyaga ni atigitwo ni muthuri wake ogwetwo Leonard Nyaga uria magakorwo magithika muthenya wa Friday kuria Kibuti kundu gwitagwo Ebu ya mwisho no guthi nambe na kuhena ndubiri kuri my boss ogwetwo Patrick Rukwaro uria atigitwo ni baba etagwo Steven na agakorwo agithurukio muthenya wa Friday kuria kundu gwitagwo Goveti ni kuria mwena wa Laikipia acio ndagweta na aria angiothe matigitwo ni andu ao tukera ngai amahe hinya hindi no marathie na mbere gucakaya Kamau yes he mundu rahenirie ira na ni thoire maheni arandikire SMS guku arauga ati mburi ni ciaiywo Limuru haria thoko ya mburi thutha ucio ndiari na mweshini wa engineer Kirago MP wa Limuru na uhoro ucio arakijira tiguo oguo mwiroreri ucio ni aratuhenirie na ti wega gutuhenia twiriera-ini tondu ni wana ni gukianira ni mwetuya godu na kiria na utmost good faith yes koguo mundu kwandika message ya maheni guku ni uruti wega ako undu ti wama hatire bata no uria wi wama ni wandikwo koguo mwiroreri ucio korona tucunga muhera no wike wega nundu wa kwandika message ya maheni ati kwi mburi cia iyo Limuru na gutiri undu tocio iyo enge ndetagwo Sario etagwo Baki Baki lako balance ni Baki Sario okay no korwo Safaricom yandikaga tutige kararia no tanjira tathomana githweri uge imethibitishwa ni confirmed umepokea shilingi 1800 kutoka Paulo Kimani mnamo tarehe na saa baki yako M-Pesa ni shilingi ni no githori kile sanifu haule ni salio Safaricom hupiga na pekee kurudisha hizi pesa tuma ujumbe huu kwa 456 hakuna kurudisha yes tado bakire ni a verb tigage uko ibakio ilikuonaria kindo gitigaru no gutigari baki ni aliacho amali baki rumadikaga baki ni sawa tutirarega no kigo kiria kithegaga githweri sanifu ni salio Kamau wa Ngatho ndari na uru ario haria kiambada gitari Kamau wa Ngatho ajira ngugeithie Mankush wa Gatata arauga tutindie thayo yes ya muishori ni kuria Mombasa nganga walisha Mombasa ne ageithio iria geithike muno na ageithio ni Humphrey Mwangi Baba Marion kuma Keno Humphrey Mwangi akoragwo re contractor niguo ma contractors arutaga mawira ma miako nganga walisha Mombasa ku Mombasa ugikuruka na njire ohituke haria Mavueni ri wambate hanini uguingira kundu town etagwo Kilifi ya Kilifi ngithira muthuri murata akwa witagwo wa Shira Boniface wa Shira marafiki yangu sana na nwageithio ni Karaja wa Ndungu wa Knoxville ndageithia Kamau ajira ngeithiria Kamau muno niguo andikite atiriri Njoroge wi mwega ngeithiria Kamau muno
Karanja wa Ndungu wa Knoxville Gatanga. Yes. Kamau Kangethe ni ageithĩka rũcinĩ. Very good. Ngeithĩria andũ akwa anyuothe arĩa gũcemania na warata itu magaithie muno na ũtindie wega my brother. Karanja wa Ndungu wa Knoxville. Na ndakena kama ni kigo kiu rĩrĩ baki lako. Ni uragia mundu baki lako. Baki ya. Ni baki yako kana ni baki lako. Kejo kioho. Kahora horeire baki yako ni baki yako baki yako ya mpesa ni okay ya nego mandikagira mundu baki yako ya mpesa ni na tutikire hako maruta mani ona tiramaruta nikuga turaiga you know we are not saying ati ni mahitetie acha a better word would have been but no jaga taruona ona ithwe maundu mamwe twandika hao kana mundu agitwira atiriri hau ni mungiandika ona na tikuhitia tuhitetie it's a better word ni reke tukirie nigetha no ri tondu ndai no hoti wa kwandika oguo ri agiri wakirererie netekira oguo twandika Yes Kamau. Nikwega Njoroge wa Githĩnji. Bila kupoteza muda wowote na bila kuwa na baki yoyote. Tondoni maraiga baki yote ti baki lote. Tuingira gatheti-inĩ. Tukuingira gatheti ya Daily Nation ine ya kwambĩrĩria na maratwĩra ũhoro wa ũrĩa gĩthomo kũritũhĩte. Tondũ ta rĩu ũgĩthi macukuru maingĩ aciari nĩ marerwo menyitie mũthiori mũno tukĩhingũra tamu njerũ nĩ mwaka mwerũ. Todo shukuru githomo kina goro shukuru nyingi ni iraremwo kuriha suppliers madoma ma supply te akorwo ni irio akorwo ni irio huthika mashukuru ni thukuru nyingi ni iraremwo kuriha ugakora ati irio ni ciageire goro Njoroge na ciana no nginya cirie mwana ndungimura mutu wina goro mwana ndungimura bebe ina goro no nginya ariria ndagi understand ruga ya goro ni iriku haya mahuthiro ma shukuru na mamako me iguru muno shukuru ni ire mahuthiro tatuge wikira ngari maguta kuriha ndereba kuriha aruti wira aria angi makorwo kuuta washimani na aria angi shukuru ni gukire mahuthiro mangi mahuthiro mau mothe me iguru muno riu anene athukuru maroiga atiriri thirikari ni iramagũithia tondu erekagiriria tutino kwa twa mbeca handu manengere mbeca ciothe tuthie page 7 mahote gwibanga o rimwe matumagirwo tunini page 7 matumagirwo tubeca tunini riu makaigwa makihinyerereka muno no ni ndakora mundu mwarutaga wira kuria kwa ministry ya githomo uria rauga atiriri he bata guthurima ringi mutaratara wothe wa school fees tondu niki turari horo wa thukuru cia muingi private ni ometuagira uria mekurihia nigetha mutaratara uyu wothe ukorwo nginya ni urera principles uria mekuhũthĩra mbeca cia thukuru cia tumwo tondu kwina witangi wa mbeca principles amwe na ndũgĩkĩrĩgwo principles maigana na thukuru cia muingi nĩ mahũthĩraga mbeca iria matumagĩrwo na nĩ thirikari na maũndũ matarĩ na bata na maũndũ marĩa matarĩ mo rĩu nĩ mekwenda maheo guidelines kamũtaratara kega kakuga atĩrĩrĩ nĩ twagũtũmĩra ciringi milioni 2 ũbatiĩ ũcihũthĩre no tondũ ũrakora kũngĩ magĩcihũthĩra na maũndũ matarĩ na umithio kana na bata thukuru nĩ ta mbia cia thukuru kana akaunti-inĩ ya thukuru cimaturaga nĩ mambambĩkaga gũcihũthĩra na kindu gitai na bata he maundu mokire bururi uyu Njoroge metagwo scholarship na bursary kura tweka itiraruta wira gwicirio njira ingi neno ni direct twagirwo kuerera no ritu muno gwicirio njira ingi cia uria bursary na scholarship ingikorwo giteithia tondu ni kuroneka ndiri no guni ndiri na ni ciarutwo ni ciaheanwo no itiheo kwe murutwo uria wagiriire kana uria ubatarite tondu turero hatiriri the majority of them of bursaries and scholarships are mired in corruption indi ciuire ungumania nepotism kamwene tribalism uhoro wa ukabira undeserving cases mundu utarabatara kaheo well connected learners mundu wekaine kana mundu who do you know benefit more than the deserving ones yeni ugakora mundu mwana kana muiretu uria wekaine no uraheo besha no ti uria urabatara one riu ri kurorwo ringi nginya basari no ri fiu ri na ino ni nderetie kwendo yariririo muno ri basari no mwiroreri ni heanagwo na njira iria yagiriire kwanyu
Noigwa arimu nene arutani nene maranegana makauga atiriri ona thirikari ni protectaga aciari muno tondu by the way ugikorwo we BOM no aiko mundu ni BOM no yetikanie nani ati gutire ciringi yetikagirio thirikari yetikagiria mwarimu kana board etie ciringi ona imwe kuma kuri aciari especially day school ndena muciari kana mundu mwe mukenya uretwo Paulo Njau arauga atia Njau akoragwo supplier wa cukuru ciganona arauga ndarihitwo makiria ma ciringi milioni 7 iria asuppliete mathukuru ma muingi na ndarona ta kurihwo tondu cukuru itikuhingo irahingo ricio milioni ciake 7 ikomete mathukuru uyu ni mundu ringi wathiria kioya roni ni mundu wandirie kindu giake akiona reke asupply kindu thukuru ng'ania na ng'ania ndari arihwo mwaka ni wathira cukuru ni ciahingo Njau witu ri aroria karihwo ri ni asupply reke stationaries and food stuff na ndega na kama ujitekerio kuga thukuru nyingi iria cikoragwo cia muingi ni iriru mugunda sisi thukuru cikorwo na migunda ri reke meciria uria mangihũthĩra migunda iyo ona kamira twicirĩtie ũhoro wa hau anjĩra atĩ ũyũ ani kwenda suppliers maroka na matirĩhĩtwo thukuru cia beitari irahota ku engage aya imarihe nigetha imarihe ri ciambĩrĩre kana ũcio ũthĩre migunda yao kwamba kwĩkũrĩria irio cukuru ĩmwe yũĩkaine mũno gũkũ Nairobi ĩrĩ ĩrĩ kũrĩa matũra ma Eastlands ĩkoretwo kuo kuma 1993 nĩ ĩrahingire cukuru ni rahingirwo mwene thukuru araugire ndangĩhota guthi na mbere na kuheana githomo tondu ni kurito muno ndwererire aciari atiriri mwaka mweru ri mwethe cukuru ingi cia gutwara ciana nie ni ndaremwo ni thukuru pio nie ni ndamihinga ndihotana naruo bururi uyu wina thina reke ngwire Njoroge ici ni biacara irahingwo tondu na ndacoka ndaigua rugano rwa Haruni horo uria ciringi ya Kenya egemererio maheni matherire na gacoka kaigua ati na thirikari ndo rerarihia andu magoti maingiri andu ingi maraopti guthi kurutira biashara Tanzania na Uganda ruo na korwo mundu wina thukuru no ataguthi kumihingura Kongo guthi kuhingura kundu kungi Kongo gwito tuguikara ati ithio guku tondu igoti ni riaga kuri hai no maingi hamu no ri andu biashara moreri ithio twatigo atia yenda muno ya kurarurira taikuruka hau kendani ni no wega tondu ukidora utanadora page 6 ri watho igoti no urathi na mbere kugiria thigari citu gutumwo Haiti na ndikana petition ino kana horo mateta ma matwaritwo igoti ni mundu gwitwo Ekuru Aukot ni mundu wa kiama ni wa kiama gia Thirdway Alliance Party ona hari ucira ungi unyitithanitio na ucio utwaritwo ni andu mangenia muno maretwo Mount Kenya Jurists Association haya ndiye dama igua ne kega iko wina namba ya mundu wa Mount Kenya Jurist Association ituhe namba ya nyumwe kana mundu umwe at least tumenye MKJA Mount Kenya Jurist Association mundu ina umoi no twende kwaria na ndiye dama igua ona ndiye acio ni magenia ona ni ndaigua gekega muno Mount Kenya Jurist Association that's a good one ruo na ithio Njoroge twagirwo twondekega itu Mount Kenya Broadcasters Association na ni ngukode munene kiama-ini kiu na murutage mbia cia kiama yeah, Mount Kenya Broadcast Journalists Association tondu giukorwo gigiake what do you want to further what nikirenda riu tutigagicira twacamania ningumwita kuringana na ndirigwa takiri gucira turacira ni gutwira urenda gutwira ni ndigũthi kumwira uria kiao tuguikara ningumwita by the way atangathia Mount Kenya ningumucokaniriria hamwe atangathi broadcast journalists kuma Mount Kenya ningumubanga handu koguo ciuria menye ni wa print journalism ciuri ndangiuka ciuri ndugoke ni mundu oyaga microphone Simon ciuri ndugoke kiama kia andu aria manyitaga microphone na marugamaga mbere ya kamera tondu ni ndabundithio ni andu mangenia Mount Kenya Jurist Association riu ri kuratwikire atia atiriri mathiite igoti-ini na igoti rikaheana watho ati twambe tugirio twita thirikari kana twita bururi gutuma thigari citu kuria kiria aria tweretwo tugutuma ngiri imwe kuria bururi-ini wa Haiti itua riu riratuirwo ni jaji ugwitwo Chacha Mwita tuthie page 6 Njoroge it's good mundu wothe urutaga wira na thirikari good morning civil servants good morning wafanyikazi wa serikali kufikia tarehe 31 mwezi wa Disemba mwaka huu uwe umetuambia uko na mali gani na uko na baki gani na baki yako yani watu rotonga wako kija kile gothe wina kio you declare your wealth na ti kama una Njoroge mauga ni munene wanyu ugwitwo Felix Koskei wanirira muruti wothe wa wira wa thirikari no nginya kumenywe naki
tondu amwe Njoroge ni matokaga muno kama ukingira wira gwa thirikari ukorwo na thiku 30 cia kwamba gutariria wina ki no kiuma kuo ri ugatiga watwira wako wina ki nigetha twi thirikari tugatwiria kama ukire uko na ngiri 100 milioni 100 warutako ni matwiraga makiuma ndagwa the law requires public officers to declare their assets within 30 days of entering public service. Yes. And within the same period after leaving public service. Otwere income, assets and liabilities. Wena komenya. Uri hagwatea, urutaga bia ko, wena ke na mathire ni mariku. Na kuma riria waingirire ri, na hindi no wauma ri uhana atia ki muhuko. Nigetha twike mathafu kama uturi atiriri, kama waingirire MP wa kundu gwitagwo Magumu, ndaiga ndahuthira Magumu tondu ndamia Magumu ni itura. Huthire kama une MP wa Gogoyo parliament kria giciko kia ubwe kia Gogoyo. Nkahua. Haya, kama ekuria Gogoyo akiingira ri, aingirie na gafroti kamwe na akiingira na ewa gukombora agicoka ndari na kindu kingi ari na gakari kanini aikaragirwo kona ta ikare arami. Haya, riu ri kama akiuma thutha wa miaka 5 ri ena mirao 20 one machine ndito irurumagio kanywa ngiri account ciake ni 20 cia imauko cia kinya nginya kuria bank account ciake cia nginya kuria Israel ni wahoera mawega. Haya, kama acoka korwo account balance baki yake katika banki zote na M-Pesa ni makiria mashiringi 1 billion. Ruka maguha ni ugutuhe karugano na gitumi ki uguo ni kugiriria ungumania ni kuguo thirikari ni korwo na maundu maingi muno ni koragwo na mawatho magirire ko ni marumagirirwo tondu bururi ungithakara wagire tariu hindi ya president Uhuru atwirire ati o muthenya Kenya iriagwo shiringi bilioni 2. Tathoma the second last paragraph. 1 2 3 the second last paragraph. Yeah, investigative agencies. Investigative agencies. The second last paragraph. Such as the Ethics and Anti-Corruption Commission. Hongesio thuthuria cia thirikari ta EACC. Monitor the declaration of income. Ni maroraga we watwira wina ki na thukumaga ki. Assets and liabilities of public officers. Indo iria wina cio na mathire maria wina mo cia murita wa bidhaa munene wa thirikari. Which it uses to track down those involved in shady dealings where their declared assets do not match their salaries and other sources of income. EACC ni rumagirira watwirire wina kina na urutaga wira muna na thukumaga kina tugacoka tukona kama wahiukira murao wa 2022 1 million 25 dacoka ndina buroti kererechua ndina furati kererechua ndina furati roisabu ndina furati keno ndina furati uthiro ndina furati umoja biecho shiro imako kai uthukumaga ki one tutithie ru page 4 Njoroge. Very good. Good morning watu wa Meru antova Meru muga matirare ka governor Kawira Mwangaza ahuhie ahugirio ta thia one kana kugereria riu omuthe na Ngai ateithie Kawira Mwangaza omuthe atumia muhoere governor wa Meru tondu muthe arahagirwo thagiri mutwe kaikarire mutwe Jokura aikarire mutwe Jokura atwaritwo wa githinjire kengwire Senator wa Meru etagwo Kathuri Murungi na ndamuona ambunge 11 wa Meru athuri Njuri Njeke na athuri matagirwo ko mari mwena ukana uyu na minister Mithika Linturi merumete kiri makauga governor no ekuma. Imagine obaneirwo ni arume othe a Meru riu omuthe ni etitwo guthigucirithio no omuthe kura ni guikio ya kumweheria ria kere ona ni akianjitie kuruta wira kuhura arokagirwo ta ni boco arumagio governor taru arerwo atiriri atena gross violation of the constitution, gross misconduct and abuse of office. Hekwa nini gwenda kigo kia gross misconduct ni kihuthagirwo uru muno Kamau ni kwirwo ni kieka kiko kia violation of constitution ni kiro a violate naki violation of constitution ni ona no wira mundu ni akite ni a violate te kindu na nda violate te muthuri wake ni muini etagwo Murega Baico ndamuona arauga ni mekuthuka igoti-ini muno kuregana na kuhagurwo kwa governor kura yo muthe yaikio tondu riri marahuthiria maritwa maria matari make thini wa public notice nigetha gwiko participation Kawira Faith Mwangaza and Kawira Mwangaza are two different persons.
Kauni kega. Today's public participation was successful in the removal of Kawira Faith Mwangaza. Now, prepare another one for Kawira Mwangaza. So what is her name? What is her official name? Kawira Mwangaza. Okay. Koguo kira kirora maoni maria marauga ma mundu itagwo Faith. Kawira Faith Mwangaza. Riu thi muwe ma Kawira Mwangaza. Mundu niguo MC Amero me ukomagia kura. He umuregete pio arauga we ekuma na governor na dona ni wako ria ni MC wako ria Athwani. Kiago. Hewa Kiago na he majority. Tono rikane hede gukorwo na MCA 60 kuria bururi wa Meru 69 69 MCAs hede ge moete 59 magaikia kura na ori ni maikitie kura ya kumuhagura na mundu gwitwo majority whip en Athwani MCA etagwo Athwana MCA na no majority etagwo Jim Mushoi. He expressed confidence that the motion will garner more than 60 votes. Mushoi arauga ati ne mekugea na makiria makura 60 makinya guikia kura umuthi. Na kaiga atiriri Mr. Garano nake mundu muthiri ngeretwo Garoni. Garoni said the governor's camp only need 26 MCAs to stop the impeachment. Denga ne ciomborane to the page 12. Ni ile ko ciomborane wajirire mweri uri ja ni wiroragirwo no governor ni mareko marute wira at least maruta wira ru ramuhura ru maramuthima nake muwako ndari wira arutite in fact one of the gitati kuruta ndakuruta iguru kiria kiagiria guthima governor kweherio ni kuruta wira kana kwa kuruta wira na ona kurehwo wathonge warire Njoroge gutire kurehe uhoro wa kweri governor taninete miaka iri na governor akaroragwo nigetha nake ndagatutigire mathire ma pending ndio tutigwo na murigo twita Kenya mwaka wa gatano ndakaheane mawira mwaka wa githurano ndakaheane mawira. Good. Page 12 dikana uri umwe wao no kuratwika media personalities ni magurite broti korea ruaiko wa Kirima magistrate senior police officers and politicians ni amwe a settlers squatters aria moire eka ngiri imwe ciene mugoda wa the late billionaire Gershon Kamau wa Kirima na magitua ni kwa kuria Njiro na igoti ni riraheanire watho riroiga atia negire mugoda ucio ni wa Kirima na andu aria mokete gwesetwo koti kwao me ni uraro mahoete na mwene no uria ngenda rugwika mwene ni aranengerirwo taito nyumba icio urona bica-ini ino ni imwe ciria ciaketwo kou ni ureka nyumba njega thaka kwaja kwi makete nginya cia gukomborithia riu nyumba ici ene maga kuma ri mweri 1 January ukona matinga guko makimomora andu macoke manjie kuga thirikari ihana riu hatira andu thirikari irokira ni andu mathiria kwene makiwa mugoda ne magitwa ni masquatter magiaka micii kuo nikuo maikaraga na hindi ya kuma ni nginyu niguo nginya ngathiti ratariria atia some of the house illegally tondu wa mbere waka atia ndone na plan ndone na no kiria ni giki county government agire kuheana approval mugoda utari sure ndo county iko igithukuma irakienda bia icio atiwira wa county guthi kukororera taito ni wewe wikire due diligence taito by the Mukenya ugakoragwo ukimenya ati uhoro wa na nikio tarutwe na umemerekia murihire wa migunda ukoria ciriria tough ugithi kugura mugunda tutiriga ndukagure no utanagura ukoria ciriria ki very tough questions ruko na ginya amemerekia na tangathi meguko na nemwe aria mekurutororwo tondu ati ucoka na thutha Njoroge family ya mutigaire Gershon Kamau wa Kirima irauga ekangire mone ciao mundu we kou na njire tagirire mundu ajie kuma nena nginya Dithemba no ahe mieri iri uthari indo ciaku kahora Joseph Kimani aruga we aoire na akiaka twa gukomborithia nena roni ndu ararigwa gwika atia Joseph Kimani kire oririire kwiragwo muici utari munyitani muri agake kiu urite hindi urakomborithitie ri kiu nikio kuinuka nakio tumia wa Kirima gwitwa Teresia wa Irimo mwari gwitwa ni wa Ngari na family yothe ya Kirima nio maratwarite cira na marashinda na jaji arauga watu wahame huko Njiro kwa shamba ya Kirima sijui kama lead ni moja wao na kama uheka nyamu heka ndona kaliko andu aria mendagiria andu migunda fake andu aria makuaga mbia cia andu na njira no ya kiria matirahutithio ni matirakinyukithio ni thirikari me uramona magoti-ini na mabingu no ndeyuria atiriri na nio wega munjitikirie mayo maya maroimire ku andu kuingatwo
kuria kuratukana gwa kugirabwo kuria kuratuika moire na njira itari njaga undu uyu raumire kuo rimwe ndio tondu taru na Kiambu ri taru Kiambu governor Matangi araigire kundu guothe tondu Kiambu migunda mingi ni miiye nona njigua ta haria Kirigiti handu hakoragwo thoko ndaneta hindi akorari na siasa guku Kiambu hindi ndiretaga andu ana siasa hindi ya githurano ri he MCA wanjiririe atiriri ati Kiambu haria Kirigiti utananyita kiharo ri he mundu koragwo igwatirwo hau na watigitwo wa thoko yake ya andu a Kirigiti riu Matangi ni araukinyirire mugunda wigana atia ndiure wigana no wagire ukorwo akitoke thoko kana ni thoko ya muingi wa area riku riu nona wina mundu na agaka ndikani mwake ndire sure no nona haya ningi ukaigwa ningi na haria kianda ugereire nona gacira kare ka haria kanitha wa thungu na hau athungu gitonya na hau guo thiini hashifu ri he mugunda wa eke mwana nuthu wake wa muingi no tene ri taru ngiro wakwa ni migunda no ikoretwo na macira kumwa o miaka ma 2000 kuma hidi ya President Kibaki gutiari na mayu maya turona maisha ikuhe ma kuigata grabbers no no wakigwa ni maragwa ni kugura magurire rikiuria kire kiro kamecire ni makwa hinyo uyu raumire na kuo rimwe ngeria gucokia wa kuruturura andu tagari gucokia ngeri gucokia thirikari ndetigo na migunda yao thirikari ndecokerio migunda yao aya igoko kwa ndo private rukwado private hau ni hodarigo tondu tene ugirora hende ya Kibaki gutiari mayo maya hende ya Uhuru gutirari ukona umai niki no kuyuria ndeuria ta mundu kiuria kiega muno uria that's a very good ni hario tarenda kumukania tondu riri kuratika uroria tiriri kana ni hindi macira makinyirira gutuo ithe macira marahingitwo guo ni undu wa undu ndu ngimenya kana niki haya tondu ditie no yo imakuo rimwe haya he muthuri urajira na ndikamugwete ritwa arajira basari haisaidi ona ni madam basari haisaidi kuikarwo the guchiwo there is no proper policy yes ya basari nagasoka kaiga you find a student getting bursary from MCA MP women rep and maybe the governor iko ya atati kuiganithia the debts accumulate and the student get as little as 3,000 when will this debt end so it is politically given not basari. Objectively by the way ni tuke conference ya korereria basari kiundu yariririo wega imenyekane nyamuno ni ndu ndakurika magu atiriri basari ni andu basari ona ningi kiuga thire basari kwagiriria atiriri thirikari iyo yenyamu nemis ni namba ya murutwo wothe wi Kenya imenya rutwo itu ni milioni 2 othe maheo bia direct uhoro uyu wa andu kuganithagia na basari andu kuyagwo maritwa we ni ukuheo we ndu kuheo arairaini no nire mundu agikua ruiro ndu wa basari na ni ura marigina ni kuhinya na mahinya niko kwendwo gwicirio uhoro wa nyamu ino etagwo basari ndakwira gutirafatara basari na disbursement ya basari tondu ginya logistics ya ko disburse basari ugwa kwina hama ya koborwo kwina nduma koborwo kwina logistics inge thirikari inge ya mbeca icio kuma ku exchequer yuge atiriri twina arutwo aitore mathomagira public primary school na secondary school ni aya mbeca itumo direct thukuru why are we needing all these logistics na ke na ni undu ucio I request to producer wa tafarira yake muri producer wa tafarira ya Kirirembe tondu ne koragwo na andu aingi ni nderirwo ndehage umwe mwagie na discussion ya basari ya riririo tu basari na kugota kahoke nginya muciari na kwaja twambe tuhe muciari kanya ona no yario wiki ngima gutikiru gitura muciari ta guthii ugatinda warite guti muciari ugithura weka na githi kora ruhi gutiri mundu twenda kwirutira wira njoro ti kwenda kuheo muciari ni gwa thoni agithi kwara ruhi mwana ni gwa thoni akiona mamu ona ga form ku ni na ritwa rikiandikwo board ini ati no aheo basari kama besha ni sitomwo direct thukuru what is the difference between basari ya MCA basari ya woman rep basari ya MP na basari ya governor na basari ya thirikari tondu na thirikari no kiana basari ni kweganithia hatire tofauti riu thina ni atiriri ni wa mahitukagia watho na matingetekire thire ni kugia watho ni omethaga kura nayo ni kugia watho uria twaheagwo kanyayo thukuru ri hatire andu thia kuihuria kanyayo gakinye thukuru aiko basari ni yakinyaga kanyayo ni gakinyaga thukuru guothe ri theno na basari no ikinye na ciothe citirirwo kiondo kiu kimwe tutige kuigwa yoyo yochio ndiri mushimwa gathini wa mushamba kendekithia ukona uniform ihanaine
na cia quality imwe nginya ndugatirage kirwa tuthie twendaga burana ihana na ya kundu kuna na ni gubangitwo nigetha muciari ahinyiririo ati urakora muciari kuingiria mwana thukuru taru ni high school menja January no tugukorwo na thina ucio kuingiria mwana thukuru mbeca iria arariha extra than the school fees ni ngiri 38 ati aredo burana uniform icio si agacirebo agamajampa agama korokoro indo ingi ukarigwo ni ciake cirateithia mwana nake kuritoheria aciari uturo hockey sticks turatuguraga ithiaga ku mibira no yaguritwo ni andu aria mokite last year yathire ku mwalimu thukuru ni itagia bia cia activity cithia ku tatwire aria mwina murugamagirira cukuru indo icio njoroge aroria ciathire ku na ithiaga ku na basari yariririo baranginyo twetagio slasher na hockey stick tukiingira ku muthai aya na kona form 1 ni metio form 2 ni metio form 3 ni metio yani ni warutire form 1 na form 1 yage mayo kana moka nacio my question is twagi uko to world champions yes hockey aya wathomire public school yes yes I'm a proud alumni kuria gwikagiririo kura Komothai boys high school and ngora kuiria mwalimu umwe wakwa ugitwa Mrs Jehia na ndrone message yaku geithika muno mwalimu Mrs Jehia na rimwe rethe mathomithirie ta Mrs Muthaka inyuothe geithikai ndathomeire Komothai and I will always be proud of that wathomire public school yes and I'll be proud ngigwa my daughter no athomere public school there is no problem mwathia school maguru acha ni yari boarding yari boarding public boarding secondary school wewe wathomeire academy but sina haha ndio hivyo acho kare yeah kama uhe kiuria woria kia nike maundu ma majia gwikiko rimwe megi uhoro wa migunda Meja Samuel wa ng'ombe ranjuria atirire gatumbiro Nyeri nike twaregwa minister wa migunda akiaria aige arute ndumiriri ya what is happening haya ungiakoria atiriri ni thirikari yanjia kuruta wira na magoti maitu manjia kuruta wira na go speed kana he kindu kingi thirikari irenda na migunda iyo nake Kibe wa Karanu Kibe wa Karanu ni mundu wa bata muno aliokuria America Kibe wa Karanu Mombasa thaici Kibe wa Karanu Mombasa arauga ni bururi ugikura haya bururi ugikura ni kugiaga mayo ma mithemba itiganite he mundu ungi nake waigua uru aigua ati no tuthondeke kiama kia Mount Kenya kia journalist aira ngoro nawe ti journalist sawa nawe aigua atiriri niki kihiu kireka cira-ini wa nguku kia mwiso he mundu witagwo Ngundo wake kuri ikino turwo aiguite no guthondekwa association kaira ngoro nawe ti journalist ti journalist okay ona ininge kema encourage mathondeke kiama kiao Mount Kenya Musicians Association Mount Kenya no ni mari ginya umenya ni mari ginya sako ya ito tamko na ti maheti andu gucokanirira na kwao caucuses are good kwanyu kuria umite ruthiomi ruria haragia gituri kiria umite giathi ona mwikora mwikaraga runda no mukorwo na riri Nyeri caucus umite Nyeri umite Nyeri mwikaraga runda mukorwo na Nyeri caucus ti mahitia kaya no mekaga social networking yatia very good na nikyo kwina Mount Kenya Jurist Association na nigo metha moke turicira na mutuhe mundu ina contact cia watu he nitugukena makiria utanamba gutuika mundu wa thiri he kuria woimire we wakwa nyimucie ugacoka gatuka wa itura rianyu ugacoka ukatuika wa bururi exactly na umenye andu ni matharawaga muno mundu agathara kuria imite uria muteti uti muteti tenda ku identify na kuria imite utanatuika mukristiano wambete gutuika mugikuyu correct uceragwo wika mau wacoka ugabatithio getwo John kana orire tore uri batithio mundu gwitwo Ngundo wake hari ikino ri Ngundo wake ndakoria athondekaga ma TV nake ni repair ni food aranjuria atiriri thigari cia haiti cingirehwo Kenya itrainirwo kuo handu hakomatwarira andu akomatwarira cituri toire thigari icio cia Haiti ukaigwo ko tomuture-ini matwarwo kiganjo no tuthondeke ngimadera kana kapedo kana riri Suguta haha Baragoi Baragoi na ku Suguta Valley mature-inira na ku moke mature-inire Kenya andu haithu tware thigari citu kwao ri
ocio moke maturinirwo guku Thengio Njoroge ni tugeretie ya the standard gathete the standard iratwira ona university ni gugucenjia gukurituha muno na ni twaritie na muthuri ugitwo Thuo wa Ngumbo akinjira atiri mutaratara ugithinji wa githomo wa kuriha university ri ni uragia aciari tondu rakanja aciari atiriri mbeca itiri irarekererio na kahinda ga guthii university ni gakinyire riu aciari imwe marerwo ni thukuru marihe no uhoro ucio gahithwo chini ya maji nigetha mwana athie kiria gukurituha reke inde mwire andu aitu gukuma ni mukunyitia muthiori ti gutheke ni wona mwana wa university na TVET magaitwo u marambite gwitwo vulnerable extremely needy na less needy riu ni iracenjirio yo riu maretwo band 1 band 1 ni eretagwo vulnerable ni ya mundu ronekaga riu fifio ni muhinyiriku muno kimuhuko na ndari no ndungi angika atangiteithio aya band 2 iyo ni ya mundu ria ronekaga ni mubatiririku no ahote no anyitirirwo kidogo band 3 ni ena mabataro ni muhatiriku hanini no ateithiririo hanini band 4 uru ni mundu ria utarenda utarabatara guteithiririo muno ateithiririo o kunyitwo o kuhurwo njeki kidogo band 5 uyu no ahote gwitindika arimenya gwatia riu nikio kiuria kiria kinene na umenye na gwire thirikari raiga atiri mundu ni needy kama unima kana ni extremely needy ona gutika gukina marwa ma cifo na marwa ma kuria umete na aciari aku ni megukoro makiuria na income ya aciari ni ukwirwo weke ati no taru kama uri umuthi ingifutwo wira ri ni mwana wakwa ni atika needy yes ingifutwo wira rucio ciro dikaroka needy umuthi ukungirwarwo gwakwa muciiri na ici citigwikandika ni undu uguo ndauga ri ni ndacenjia iyo koguo ri kutangiuka na njira ingi ya ku identify mundu needy na extremely needy other than income marimenya gwate ati uria ni arabatara Njoroge ni arabatara Kamau ndarabatara Kamau ni arabatara Njoroge ndarabatara neno ni kindu kingicenjia yagikorwo ndigari wira nyone wira rucio haya gukorwo na nyumba ya ihiga ri ni kuga wi mutongu gukorwo ni wandikitwo Nairobi ni kuga wi mutongu ni kuga ati nduri needy acha mundu ina mburi 1000 ri ni kuga tarure na no kwaria wega ungithikwo kabire ukabi maikara nyumba cia ndoro ndirari kuo kabi haya mu kabire aikaraga na nyumba ya ndoro manyata agithamaga na gacuka na gathimu ni kamurika mwizi na ndari athie thukuru na ndari handu atwara mbia ciake bengi ndirari kajia ndo Njoroge weekend imwe ndari ku theinie na mu kabi uyu ri ena mburi 3,000 3 ni muthini mburi imwe twendagirio 10,000 icio ni milioni 30 ena cio hau no we we kwanyukia buka nyumba kaihiga karumu 3 ni kega na nduthi nja nduthi irehaga ciringi 500 muthenya no mutongu ni mukabi uria ni mumathai so parameter irathima mundu uhoti wake wa kimuhuko nigetha utuike vulnerable no utuike extremely needy ona no korwo mwana wa ngoriai no ni watigeirwo ndo ni thoguo gukumenyeka atia tondu ino ndirona tari gachira kariri na ni ngwaria gakuga gikuyo kiindo koguo gikuyo mutire kwa ninde igore maraiga kurati katriri band 1 ri mundu ucio vulnerable ri arihagwo mbeca ikugayanio na scholarship na loan scholarship ni mbeca iria waheo na loan ni kiria wakomberwo mundu uyu vulnerable pio mundu muhatirire kubiyo ri thirikari iri murihagira thukuru yake ciringi 7 hari 10 riu hau giko hatire mutire hau inyu mutakire vulnerable haya igacoke kamukombera ciringi 2 na thumuni Nanyita hari ciringi 10 iria murutwo ago arariho ciringi 10 kuingira university kana guthoma githomo kia university ri thirikari ikamuhe ciringi 7 igacoka ikamukombera ciringi 2 na thumuni muciria agacoka kerwa arihe ciringi ciga thumuni riu ri kiuria kiria muno tureuri hawa wa githengi ni riri mwana ucio ni uriku ni uria muciari wake wikaire atia uyu urerwo wi band 2 ri hari ciringi iria 10 ri ararihirwo ciringi 6 arihirwo 6 agakomberwo ciringi 3 agacoka kero muciari arihire ciringi 1 akamenywo atia mwana ucio ati ni wa kurihirwo guo haya band 3 nayo tutie ekumenyeka atia u ni urero arari needy aririhagirwo ciringi ariheagwo ciringi 5 ni thirikari akariha ciringi 2 ciringi 3 agakomberwo akerihira ciringi 2 haya uyu ungi wa band 4 ri na akariheagwo ciringi 4 arihagirwo ciringi 4 ni thirikari agakomberwo ciringi 3 akerihira ciringi 2 haya tuthi page 6 igacoka hanini ino ya 5% ri ni ciringi 60,000 ekuruta ku haha na ni mukandirikana ri haha ri tuthi page 6 tuku identify atia Kamau ni mufataru
tukwa identify ati agithĩnji ndarabatara tondu guthia ukiroragwo ati nginya nyumba ĩrĩa mũraikara na niho ndakũria atirĩrĩ gũkorwo gũikara kanyũmba kega nĩ kuga ndũrabatara na kanyũmba gaka ũririkane toka na marũni nĩguo nyũmba ĩyo ya ihiga rĩ ya rumu ithatũ rĩ kĩrĩa tukĩingĩra kũu no nduthi he mũndũ ngĩikara nyũmba ya ndoro ingĩraga ng'ombe 100 no mũthĩni kama kiu nĩ kĩrĩa twagĩrĩire kwĩyũria ũkĩana thĩna tondũ no ũkorwo nginya wĩna nyũmba ya ihiga na wĩikaraga runda ndũrĩ kanyamũ yes nyũmba ici tũgĩkĩte na marũni nĩ gũkomba nĩ kũgiginyana nĩ kũhinyĩrĩrĩka ira tũrari na mwecimu kanini kĩaga tũraria mũno nona bei ya nyama nĩ gũaga aca indo ici tũrĩmaga tondũ ithuĩ nĩ kũrĩma tũrĩmaga tarũ kwaura rĩ nĩ ũkoraga mboga nĩ yagwa kuma ciringi 50 ĩgoka nginya kĩng'ori no bei ya nyama ndĩkagwa ũguo arĩa marĩithagia nyama rĩ matirĩ ndĩ marĩ macoka thĩ matirĩ ndĩ marĩ maha ona kĩrĩa kĩmagiaga nĩ ng'aragu na nĩ maragĩire na anja ya kũhanda nyeki na KMC nĩ yoyaga nyama ciao ĩkamagũrĩra inyuĩ ndari uguo ngerwo nĩ ũkabira ndiĩ no ũkabira ndari ũrĩa kũrĩ na maũndũ marĩa mahutagia kĩrĩa ũracira kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ equality ithuĩ tũigananio na tũiganane tondũ tarũ no igua ithuĩ tũraririkana nginya ũkĩaria ũhoro wa cukari andũ a cukari makarĩhĩrwo mathirĩ inyuĩ mũkerwo no mũkombeirwo makarĩhĩrwo bilioni 117 mbeca cingĩaka super highway 4 ta Thika Road inyuĩ mũraneo 3 anga 4 haya na niĩ ndĩaragia ndeto iria irahutia andũ aitũ ona twarikia page wa andũ arabu rĩ ũnjokie page 3 niĩ ndũkaigua ngĩaria ũhoro wa mazeras Gĩkũyũ-inĩ gũtakĩrĩ mazeras kana nĩ kũrĩ nĩ mojaga mazeras aca mazeras tũgĩra na ũkũ kĩanda okũndũ gwĩtagwo mazeras ndĩaragia maũndũ marĩa mahutagia andũ aitũ tondũ rĩu niĩ nĩ ndĩthomete maingĩ mũno ndauka matũra-inĩ ndĩona thĩna ũrĩa wĩkuo niĩ kĩrĩa kĩrandakaria nĩ ũhoro wa na ti kũndakaria pasi kĩrĩa kĩrahutia ngoro yakwa nĩ ũrĩa ũngĩthiĩ ũkore kĩrĩa ĩtagwo atĩa nyamũ yaku WhatsApp yaku ndũraga mũndũ ũrakwĩra tutirĩ na gĩa kũrĩa tutirĩ na gĩa kũrĩha mwana witũ thibitarĩ mathĩna mau mothe no nginya macarie solution tũrarengwo igoti Kamau tũthi page 4 nĩ waigua Mount Kenya nĩ mũrĩa andũ mũgĩa na ũrũmwe no rĩu kũratuĩka ĩno nĩ haro ya Martha Karũa na Deputy President Rigathĩ wa Gachagua tũrorete 2027 page 4 nĩ wero igwa ũguo tinie Njoroge Jeremiah Kioni mheshimiwa Tirito wa Mũrĩithi mheshimiwa Martha Karũa mheshimiwa nĩ mokĩte na gĩkundi kĩretwo Kamwene correct na nĩ marauga 2027 nĩ makarũgamia presidential candidate what is the problem with that magacoka makoiga atĩrĩrĩ maretha ũrũmwe wa rũrĩrĩ nditoguo kwari 2022 katurari ko ithuĩ matiarĩ okuo 2022 last year matiarĩ oho makauga maretha ũrũmwe wa rũrĩrĩ na kuo mwena ũrĩa ũngĩ wa deputy president Rigathĩ wa Gachagua rĩ ona no maretha ũrũmwe wa rũrĩrĩ ũguo maretha kĩndũ kĩmwe na njĩra tofauti kĩũria nĩ rĩrĩ Kamau kũragĩtuĩka tũrakĩgayanio nĩ kĩna rĩrĩ githĩ last year rĩ Martha Karũa ithe ndarĩ running mate wa Raila Odinga na Rigathĩ wa Gachagua ndarĩ running mate wa Ruto division division ĩrĩa ĩho rĩ nĩ tũkorwo tũrĩ agayũkanu gĩkũ nĩ kĩgayũkanu tondũ nĩ harĩ arĩa marĩ mwena wa Gachagua na nĩ harĩ arĩa marĩ mwena wa Karũa nĩ harĩ arĩa marĩ Azimio nĩ kũrĩ arĩa marĩ a Kenya Kwanza ngwĩra kũringana na niĩ rĩu ndĩtanjĩraga wa gĩthĩnji itarĩ mwandĩki wa mohoro hatirĩ na division ĩrĩa ĩho nĩ virtual njũria nĩkĩ kwĩ mũndũ wa Martha Karũa mwena wa Azimio ũragũra mũtu raithi gũkĩra ũrĩa mwena wa Kenya Kwanza kwĩ mũndũ wa mwena wa deputy president ũraheo privilege gũkĩra mũndũ wa mwena ũrĩa ũngĩ koguo twĩ kĩndũ kĩmwe mathĩna mothe twĩnamo mathĩna nĩmo matũ unitĩte ithuĩ nĩ atongoria nĩ mũndũ ũreĩra atĩrĩ kĩmeciria-inĩ make atĩ niĩ ndisupportaga ũyũ that's virtual and it's okay and it's healthy ũguo kwĩna unity tũgiarĩtio nĩ mathĩna marĩa maratũgia ithuothe nĩguo ndĩrakũria atĩrĩ Njoroge ũguo kwĩna unity andũ me hamwe andũ nĩ kĩndũ kĩmwe rĩu ngĩciria thĩna ũrĩa twĩnaguo rĩ tũraũrĩa ithuothe hamwe ũguo tũtigane na story ĩno kwĩna no mĩthome tondũ aya marauga nĩ unity maretha no angĩkorwo we ũrauga ĩkuo rĩ no tũtigane na story ndĩrona unity ĩrĩa ĩrarĩ ithuĩ gũtirarĩ andũ aya ndĩrona atĩrĩrĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ unity ĩno ĩracario rĩ atĩ ĩrarehe Martha Karũa gũcindana na Gachagua nona that's the word I'm avoiding 27 na Kamwene rĩ nĩ makarũgamia mũndũ na Kamwene ona ndacoka nderwo nĩ Kanyoni atĩrĩrĩ Kamwene arenda kũheo gĩtĩo kwa Azimio
tondu ni aragitwo kamwene kamwene ri india kura kamwene ni batirari na Jubilee no nyita kamwene ni ya marona kuria kwa Azimio ta matarateagwo riu ni kururia mararuria ni ndanyita riu ende riu athererio guo ri ndanyita riu thie na mbere na rugano no kuratuka kuria Nyeri kwina oligarchs Nyeri no na andu aria matongire kuria Russia riria USSR yathiri oligarchs ni mundu wina indo meiyuire Nyeri oligarchs ti mundu koragwo kimakio ni riri ni nginya shocks rigu agati kwina depression America ati agadora yeka icio ni mundu matamu affect gwe mundu ni oligarch ndagi affect ni shocks ya kindu ta miaka 50 gwiroka ni hindi mekuo ainge muno kuria Nyeri kana gutirari riu Nyeri kwina oligarchs na ni maracemanitie na deputy president Rigathi wa Gachagua over the weekend igatheti iroiga na korati katiriri. The meeting was also attended by governors Irongo Kang'ata wa Murang'a, Mutahi Kahiga, Muthomi Njuki wa Tharaka Nithi na Joshua Irungu wa Laikipia na MPs and senators. Uguo kwina urumwe koguo ni ndire kiaragia ndeto cia riri cia unity akorwo iku ni ndauma hau koguo mwina unity ni wega uguo ndoire ndimiethaga onanie akorwo ni rokire nasema asante sana kama mko kitu kimoja ndakwira ndenda gucoke page 3 page 3 gukwiraga atiri tunyithanitio ni mathina kira tugayukanite ri ni ati we supportaga o nake uri supportaga o no mathina maria mekuo ri mara affect every niguo ngwendaga gukwira haya page 3 ri arume he muthuri uthita igoti-ini akaiga arume ni metikirio nao kugayaga indo cia mutumia riu ni ngasi ya Nyambura muthuri athita igoti-ini akaiga atiriri ati kana ni njuge ati indo iria gathoni ya kumite ri ati ni ngogairwo riu oya ngari ria yake imagine igwe muthuri athita igoti-ini tirero itwa riake arauga atiriri it is unconstitutional for requiring a man to prove that the deceased woman was maintaining him during her lifetime or before her death and the court to allow him to inherit her wealth. Riure mundu rume athi kwira igoti ati ndiratuirio ni mutumia uyu ndirariaga indo ciake ni ora ndoraga mutumia atarari mutongu ni ora njigite riu araiga atiriri ndagete igoti ritigetikirio gutinda rikimwira approve ati ni araigitwo ni mutumia ucio kana mutumia ucio ni ora muheaga gya kuria mutumia agakua riu muthuri arenda ko inherit indo ciake gukoria atiriri araforce gutinda agiprove ati ni araigitwo niki okay ndona ta hena point we no na riu gukoria atiriri watho ukoragwo mutumia ndatinda akirwo anga orari mutumia yaku ikoragwo ya automatic no muthuri ri no nginya aga proof mutumia atakire wa thuri ingi mutumia akire wa muthuri umwe uri wona mutumia wa thuri ingi mutumia ni wa muthuri umwe riu hangithia atia muthuri wake tu ukiagire wake indo gutire mutumia wa tumia wa thuri ingi uri mutumia ni athite kaguraga froti na guku uguo Malindi indo cia mutumia cituika cia uri waigwa mutumia wa thuri ingi mutumia mwega ni wa muthuri umwe nake muthuri weke ona watumia nake mutumia mwega ni wa muthuri uyu mutumia mwega ni wa muthuri umwe no mundu wikio mundurume muthuri wikio ni watumia ingi ni mutigaire Jimmy wa uni wa inire uguo rutagwo stuka hau wahota kuinuka one wanjia kurorwo na ritho ringi muthuri wikio ni watumia ingi tu amwe nake mutumia mwega ni wa muthuri umwe tondu mbogo nyingi itire thathi nige koyo woigire muthuri wikio ni wa atumia aingi mutumia mwega ni wa muthuri umwe tondu mbogo nyingi itire thathi atiriri Kamau how we well said we share common problems but different opinion and support no thiorore na kama wala neti wajira ogu ati Kamau tunyithanitio ni mathina riu kiria kirethwo wa githijiri ti uria gukurwo na mathina bas no yoka riu karaini ria ngwirorete bara ya mathina acha ni anu gutongoria yes ni akure ikarorio na ithu turi ya Kenya ri turi ya Gikuyu kana Mount Kenya for example ri turarora atongoria tukaiga ni ndiendaga uyu nyendaga uyu no mathina maria twina mo ithuothe ri taru no ngithie uingire group ukiingira group ugikiriti group ya WhatsApp ya guteithiririo wina gathina ri nduroraga uteithio cio rima kana gwika mbia ya Azimio kana gwika mbia ya Kenya Kwanza ni urengiuga tukirikia ri nigetha ujetikiria thie girigiri ri ni ati let democracy prevail modo mwena uria kwenda guthine athie kuria kwenda wikia kura yake ne ikie tondu na twanerwo tukaga kuigua
twanero turore njira eno tukaga kuigwa kwoguo ri democracy ni yokire mu exercise democracy muikie kura na mu support uria mukwenda correct waigwa go support Ndindi Nyoro ri gwakuo tu amwe waigwa go support kamwene ri tonya kuo waigwa go support mheshimiwa Waicong'wa wari musapoti waigwa ugo support governor wa Matangire musapoti kwina democracy uhoro wa unity ni ndarikania naguo mundu ni a support kuria ekwenda tondu twanataro tukaga kuigua naigua raturero mushiri aranjira atiri Gregory it is God for us all, every man for himself, God for us all. Yeah. Thank you. Turikiria hau ni thaa thaa igiri na nuthu tugukorwo na mundu witagwo Ken Wambura. Ken Wambura ni MD wa kambuni ya Imara Lands Limited na tuko tukinomemerekia murihire tukali horo wa wigithia na wendia wa ng'ondu. Iwe na ni twina mheshimiwa Martha Wangari mubunge wa Girigiri tukiaria cia Girigiri cia Naikuru cia Mount Kenya cia Kenya cia East Africa cia Africa cia thino ya Ngai na ni kiuria giakwa no kia ngeithi icio ingi ciothe cikuma kwi mwiroreri kwetukira 2248 ni twarikia na magatheti momuthi magatheti mangi Ngai atukinyeria ni ma muthenya wa rucio mundu ngikorwo na kiuria ngienda kuria gikoni gatheti ya Daily Nation kana gatheti ya The Standard. The Standard makoragwo Mombasa Road na Daily Nation makoragwo Kimathi Street huko Nairobi. very good. Tuariki. Very good. Very good. Yes. Baki lako sasa? Sina baki lolote. Niko sawa. Na nakutakia siku njema ndugu yangu kama